Kuri mugaa wa keri mwaka wa 1991 agendi eri ni mathire irima-ini cia Otsal iria iri muhaka-ini wa Italy na Austria. Muthenya wao wambiriirie ota uria ungi ogina riria macemanirie na kindu kiria ni kimwe kia indo iria nguru biu thiini wa thi kuonekana karine-ini ya 20. Kindu kiria kirikanaga ati kiari cast, kiria kirikanaga ati kiari githethe, ati kiari kirume gikomete barafu-ini, makiona kiiba kia mundurume umwe kiumagarite gituamba-ini ngina gigatwika mami ni kiiba kigucaniriirie nyama ciakio handu wacio kwanangika na guitika, handu ha gubutha gigatura. Kiiba giki giaturite gituamba-ini giki kwa ihinda ria miaka 5,300. Athuthuria magikiheritwa Otzi wa barafu, Otzi the Iceman, wari uhoro wa magegania, njira ya guthoma mikarire ya andu a tene. Ona kuri uguo, rugano ruru rwari ruoyerere mwerekera mweru, mukururanio wa ikuo cia andu aria othe mahutanitie na kiiba kia Otzi the Iceman. Maundu mothe mambiriirie na munene wa gikundi kia uthuthuria wa Otzi the Iceman. Reina Hen ari umwe wa andu a mbere gucemania na Iceman. Ona niwe woire mwiri wa Otzi na moko make matheri na kuwikira muhuko-ini wa andu aria makuite. Reina acokire gucemania na gikuo giake mwaka uria warumirire, athiete kuruta miario iguru rigie kiiba kia Otzi, na giki nikio kiambiriria gia kirumi kiu. Kahinda kanini thutha ucio, Kurt Fritz uria watongoririe Reina guthii kumuonia haria mwiri wa Otzi wari ni akwirire iharuruka-ini ria barafu. Kurt uria wari na umenyeru muingi wa kuhaica irima na ni amenyaga wega gicigo kiu, nowe wiki wakwirire iharuruka-ini riu. Mieri eiganona thutha wa Fritz Kurt gukua, mumemerekia uria waheirwo mweke wa kuoya thenema ya mwiri wa Otzi ukirutwo kuma kirima-ini, mwandiki kuma Austria kwaritwa Rainer Holz akuire ari na miaka 47 ni undu wa murimu wa kansa ya tombo. No hihi gikuo gia kumakania makiria hari ciothe ni kia Helmut Simon. Helmut ari umwe wa agendi a kuma Germany aria macemanirie na Otzi mwaka-ini wa 1991 kuri mwaka wa 2004. Onake akorirwo akwirire barafu-ini o makinya manini na haria akorete Otzi. Na wetikie kana urege, ihinda-ini ria ithaa rimwe thutha wa mathiko ma Helmut Simon kurikirira, Dieter Warnacke uria watongoragia gikundi kia andu aria matumitwo kumucaria ni akuire riria ngoro yake yaremirwo ni kuhura. Mwaka uria warumirire, muthuthuria wa maundu ma tene Konrad Spindler uria wari wa mbere guthuthuria matigari ma Otzi uria wanyururitie kirumi kiu akiuga, I think it's all a load of rubbish. Ate muhuhu wa kirumi kiu wathiururagio ni mohoro. Ndaikarire, akiuragwo ni murimu wa multiple sclerosis uria ni murimu wa mwiri kuyuraga guo mwene. Wa mwiso ari Dr. Tom Loy. Loy niwe wekite uthuthuria wa DNA ya Otzi, niwe wacokaniriirie rugano rwa maica, ukuru na gikuo kia kiiba kiu. Uthuthuria wake wari wa magegania muno na ari mutaratara-ini wa kurikiriria ibuku rigie kiiba giki riria akorirwo akuite nyumba-ini yake kuria Brisbane. Loy onake ndari na witikio hari kirumi kiu, akihuthira njira ya gisayansi muno hari muhianire wa mwanya ota uria athirito ake mekaga. No ari wa miaka 63 ari na ugima mwega wa mwiri na ari umwe wa andu 7 gukua kwa njira imwe kana ingi thutha wa kuruta kiiba kia Otzi kuma kirima-ini. No nginya andu mangiambiririe gucukira kirumi. Otzi the Iceman aigitwo South Tyrol Museum of Archaeology thiini wa itura ria Bolzano bururi wa Italy. Mwiri wake wigitwo nyumba-ini ya heho haria kuma mwaka wa 1998 ngina umuthi uyu eroragirwo ni agendi. Hihi no urihe mbeca ukone Otzi the Iceman? Ndiracaria mundu wa miaka kuma 18 ngina 25. Ndirenda akorwo ari na mwiri mwega, akorwo ikinu ria mundu. Angikorwo uyu niwe no undumire ndumiriri. Mukana uri ati no nginya ukorwo wa gwitikira kuragwo
na nyama ciaku ndigangare nacio. Icio nicio ciugo cia Armin Meiwes, mũndũrũme kuma Jeremani iria andĩkire nenda-inĩ kũrĩ kĩhuhũ kĩa mwaka wa 2001. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ hena ũrĩa wacokirie ũhoro. Bernd Armando Brandes wa mĩaka 43, injinia mũgima, arĩ mũbataru kĩmwĩrĩ, agĩtĩkĩra kũrĩo kwa njĩra makĩria ma ĩmwe. Kahinda kanini Meiwes na Brandes makĩambĩrĩria gũbanga maũndũ, na kũrĩ kĩhuhũ kĩenda mwaka wa 2001, Brandes agĩkinya mũciĩ-inĩ kwa Meiwes eharĩirie kũhingia merirĩria make moru. Arũme acio erĩ maambĩrĩirie na kũrĩanĩra irio, makĩnyuanĩra ndibei na magĩkomania, no ũndũ ũrĩa warũmĩrĩire wamakirie nginya athuthuria. Matanambĩrĩria, Brandes nĩ athaithire Meiwes amũrute kĩiga gĩake kĩa mũndũrũme o arĩ muoyo, ũndũ ũrĩa meyoaga thenema magĩka. Thenema ĩyo yonanagia Meiwes agĩtinia kĩiga kĩa Brandes na arũme acio erĩ makĩgeria gũkĩrĩanĩra hamwe. Now, ririkana atĩ Brandes was a willing participant, okay? Ona kĩambĩrĩria-inĩ Brandes athingataga atĩ Meiwes agerie kũmũrũma kĩiga na kanua, ũndũ ũrĩa Meiwes aremirwo gwĩka, na macũngĩrĩro-inĩ Meiwes akĩhũthĩra kahiũ kũruta kĩiga. Thenema ĩrĩa moyaga ona yonanagia Brandes we mwene nĩ ageririe kũrĩa kĩiga gĩake, no ndahotire, akĩrĩkana kuga atĩ kĩarĩ kĩũmũ mũno. It was chewy, nĩ gĩatanukĩkaga mũno. Meiwes acokire akĩigĩrĩra kĩiga kĩu rũgĩo-inĩ, akĩminja gacumbĩ, gabiribiri, ndibei na ngarĩki, na akĩhũthĩra maguta ma mwĩrĩ wa Brandes gũgĩkaranga. Ona gũkorwo nĩ agĩcuririe na agĩkĩhe ngui yake ĩrĩe. Thutha ũcio Meiwes nĩ atwarire Brandes bafu-inĩ harĩa athiaga kũmũrora o thutha wa ndagĩka 15. Thutha mũtheri nĩ atamũkire ihoya, akĩũra Brandes kwa njĩra ya kũmũtheca ngingo na agĩcoka agĩcuria mwĩrĩ wake na cuma cia gũcuria nyama. I didn't know what to do. I asked myself whether I should pray to the devil or God. And I asked God for forgiveness. Gwa kahinda ka mĩeri ĩigana ũna ĩrĩa yarũmĩrĩire, Meiwes nĩ aharĩirie na akĩrĩa nyama cia Brandes, icunjĩ imwe cia nyama iria atarĩte akĩiga thĩinĩ wa freezer yake. The first bite was, of course, very strange. It was a feeling I can't really describe. I'd spent over 40 years, 30 years, longing for it. Meiwes ndaumire amenyekanĩte, o nginya rĩrĩa andĩkire nenda-inĩ agĩcaria mũndũ ũngĩ wa kũrĩa. Na rĩrĩa borithi matonyire nyũmba-inĩ yake, nĩ monire thenema cia maũndũ macio mothe, makĩria wĩira mũiganu wa ũrĩa Brandes etĩkĩrire kũnyitanĩra njũragano-inĩ yake. Meiwes nĩ akĩnyitirwo na thutha-inĩ akĩherithio nĩ ũndũ wa kũragana. Atũraga njera nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũgwĩciria Bernd Brandes eciragia atĩa akĩrĩa kĩiga gĩake we mwene, atĩ nĩwe wecagũrĩire ũrĩa egũkua? Nĩ ũkuona ta Armin Meiwes agĩrĩirwo kuohwo kĩoho kĩa maica na Brandes nĩwe weyendeire kũrĩo. My name, Armin Meiwes. I was born 1961. I'm computer engineer from Rothenburg, Germany. I killed a man, slaughtered him and ate him. Since then, he is always with me. Tatiga wanyandĩkĩra mawoni maku. Nĩ ũrĩ weũria nĩkĩ gĩtũma Saitani agacorwo ena mũtwe wa mbũri? Rĩu rĩ, hena Ndithemba twathire kũgũra mbũri, na nĩ ũkĩũĩ thigũkũ ti thigũkũ gũtarĩ na mbũri. Mbũri ĩrĩa twagũrire yarĩ very uncanny. Wamĩrora waiguaga ta yũĩ thiri ciaku ciothe. Yarĩ na maitho mahoreri, hakuhĩ mahanane na maguka mũkũrũ. You know, na nĩ ndirikana ngĩciria ũrĩa mbũri ĩno yahanaga tarĩ ngoma ya tũthimaga. But who cares? Nĩ mbũri, ĩngĩarĩ choma soon enough. Nĩ ndirikanaga yohereirwo mũtĩ-inĩ wa mũkorobia na ĩkĩheo mahuti yetereire igathĩnjwo rũcinĩ. No wĩtĩkie kana ũrege, mbũri ĩyo ndeumire ĩrũmĩte ihuti ona rĩmwe. Kuongerera ũguo yatindire ĩndorete. No tiga ũguo, nduma rĩrĩa yaingĩrire kuma kĩndũ thinacara, yambĩrĩirie kuga mbu na kũrĩra ta mũtumia. For 3 good hours, ndiaumire ĩkirĩte. In fact, gũkinya thaa 3 nĩ yambĩtie gũtũmakia. Ona nĩ ndirikana ngĩũria cũcũ, kambũri ici cianyu cia gĩcagi cihana atĩa?
Undu uria itakanariganirwo ni uria anjokeirie anjiririe ati ti mburi ciothe ciriagwo na tutigirire ni twamihoera itanathĩnjwo. Ona kuri uguo mama Jakubu nianogetio ni mwanirio wayo na agithie gwitana kwa Njung'e yuke ithĩnjwo na manama magiririe uria wothe mangimithĩnja ikirema. Tuhiũ tuothe turia twatindĩtwo tukinorwo gutire ona kamwe gatemaga. Njiguaga maiguithanirie ati no anga muratina uria matindĩte makinywa watumite mage hinya wa moko makiguithania rucini rwa tene macemanie mamithĩnje. That time, ni na makazi makwa twakomete thi gwa susu. And when I tell you that goat did not shut up, it was yelling throughout. Arafu ndimenya no watire ndirica ihingure. Thaa kenda cia rucini ndokirio ni ruhuho. Ni ndirikana ngiruganu ngari na Julia aria mangorotete niguo thie ngamihinge. Ni ndire ndera mundu ungi ati ndakurire mburi iyo irugamite ndirica-ini ikurite maitho makanaga mwaki. Ni ndecokeire otoro ndierire mundu onau. After all, that is not something you just tell to someone or anyone. Rucini twokiririo ni mama Jakubu akihura ndarama na Anjung'e magikira mburi iyo magongona. Thutha mutheri igitikira guthĩnjwo. It was all in our heads all this time. Until riria mucere wa ciana waheire. Nyama iria ciari mucere-ini gutire ona imwe yahite. In fact, iria ingi ciahihagio ciatwikire makara citari cirahia. To cut the long story short, njiguaga ati nyama iyo yothe ni guthikwo yathikirwo. I did not wait to see the outcome. I was out of there like nonsense. Thutha mutheri, it all made sense. Niki Saitani acoragwo ena mutwe wa mburi. Tara we mukawa-ini mwiritu akora mwiri ugakorwo itangi-ini ria mai. Ni kuri andu moraga magacario makaga no thutha-ini mutheri makonekana handu matabatie gukorwo. Ikuo ciao cigatwika cia kiriga, cigatwika cia guthondekerwo thenema, cigatwika mysteries. Ikuo citakana tuithanio tene na tene. Ihinda ria muthia ria Elisalam rionekana mbica-ini cia CCTV agikamanage na kwariria mundu utariho elevator-ini ya mukawa wa Cecil kuria Los Angeles. Ciumia cigana ona thutha wake kura, ageni a mukawa ucio ni mambiririe guteta ni undu wa mai gucama na kuruta kihera kiuru. Hindi iyo niguo mamuonire thiini wa itangi ria mai ria mukawa ucio akuite agabutha agaitika. Itangi riria riari rihinge kuma na nja. Atonyire atia ni wakanyirite itangi ngino muthi uyu gutire mundu uri wamenya. Riria Joshua Maddox wa miaka 18 orire gutire mundu ungeciriirie kuria angiacokire kuonekana. Miaka 7 kuma orire kiimba giake kionekanire kanyumba-ini ka chimney ya nyumba ndiganirie itura-ini riao. Maguru nimo maharukite mbere, iratu ciari ndute na ndahanaga ta arwite na mundu. Ona kuri uguo gutiari na gitumi kiiganiru kia niki ekaga chimney-ini. Athuthuria ni mataririe ati no gukorwo gikuo giake kiari o mutinutu. Ona kuri uguo hari aria metikitie yari njama. Joshua akuire atia niguikio aikirio thiini kana niwe mwene waingirire chimney-ini. Umani ati ucio ni undu utakana menyekana tene na tene. Kendrick Johnson uria wari wa miaka 17 agire ari cukuru kuria athomagira. Ogina riria arutwo angi mamukorire akuite thiini wa karima ka mugeka wa gutuhira uria wakunjitwo na ukarugamio. Uthuthuria wonanirie ati wari mutino, ati ahatite karima-ini kau akigeria gukinyira iratu ciake, ati akuite ni kuinamana na kuremwo ni kuhihia. No hihi mundu angigwa thiini wa mugeka atia, na niki giatumire akorwo atari ciega ciake cia mwiri riria mwiri wake wathikuririo. Ngina umuthi uyu uhoro wa ma ndumenyekaga. Larry Eli Morillo Moncada orire hindi ya kihuhukanio kia barafu mwena wa Iowa mwaka 2009.
kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 10 gũtirĩ mũndũ wamenya kĩrĩa kĩamwĩkĩkĩire o nginya rĩrĩa matigari ma mwĩrĩ wake makorirwo mwanya-inĩ wa gatagatĩ ka freezer na rũthingo rwa supermarket ĩrĩa arutaga wĩra. Ũthuthuria wonanirie no ũkorirwo warĩ mũtino, atĩ nĩ kũgwa agũire mwanya-inĩ ũcio na akĩremwo kuma, na kũruruma kwa freezer gũgĩtũma kĩrĩro gĩake gĩa gwĩtia ũteithio kwaga kũiguĩka. No nĩkĩĩ gĩatũmire ahambe igũrũ rĩa freezer nĩguo agwe mwanya-inĩ ũcio? Kuonekana gwake gwatigire andũ na ciũria nyingĩ gũkĩra anja. Maria Saweba orire arĩ kwao nyũmba mwena wa Florida bũrũri-inĩ wa Amerika, na kwa ihinda rĩa ciumia 2 famĩlĩ yake nĩ yamũcaririe kũndũ guothe ĩtekũmuona. No thutha ũcio ũhoro ũrĩa wa ma nĩ wamenyekire. Mwĩrĩ wake wonekanire o nyũmba-inĩ yao, wakorirwo thutha wa kabati kana ndiro. Indo ciũĩ ici ciĩtagwo wall unit. Oni maiguĩte kĩhera kĩũru no magĩcirĩria nĩ mbĩa cia kwĩrĩire thingo-inĩ. Akuĩte ainamanĩte, ũndũ ũrĩa andũ a famĩlĩ yake metĩkĩtie wekĩkire akĩgeria gwakia thitima ya TV ĩrĩa yarĩ thutha wa kabati ĩyo. We arĩ mũirĩtu mũhĩnju na agwa mwanya-inĩ wa rũthingo na ndiro. Gũtirĩ mũndũ wamenyire atĩ arĩ hau. Mĩĩrĩ ya aya na angĩ aingĩ yanakorwo harĩa ĩterĩgagĩrwo ni ikuũ cia kũgegania citakanagia macokio. Yarĩ mĩtino kana hihi ũndũ ũngĩ? Tũtikanamenya. Nginya hĩndĩ ĩngĩ, wĩrore.